Nenda guthaitha uragwo ni heho ta mwene ndio thabarĩ na kĩrĩa ndĩona maitũ akwa no ndĩinũkia mũciĩ. Umuthi turambĩrĩria kũmenyana na ciana cia Gĩkũyũ na Mũmbi, na haha wĩtĩkie kana ũrege ona Gĩkũyũ atĩte na agekĩrĩra mwana wa kahĩĩ na njĩra nene. We mwene ndarathimĩtwo na mwana wa kahĩĩ kuma nda-inĩ ya Mũmbi. Koguo gĩkiuga marĩ kenda mũiyũru no wĩta ũrĩre ũmenye marĩ 10. Umuthi tũgũkorwo tũgĩtaũkĩrwo makĩria ciĩgiĩ mũhĩrĩga, na haha ndũgamĩte gĩthaku-inĩ kĩa Wanjirũ tũkorwo tũgĩkĩmenya maingĩ megiĩ mũhĩrĩga ũrĩa wĩtanĩtio nake. Gĩkũyũ ndataraga ciana kana indo cia thakame mahiũ akagweta namba ĩrĩa biũ warĩ mũgiro, tondũ ũguo nĩ ta kuonia Ngai nda. Nakĩo kĩrĩa athingataga akĩhe ciana ciake marĩtwa rĩ, atuaga ciana ciake marĩtwa na ũrĩa mũndũ ahana na ũrĩa ekaga nĩkĩ kĩrĩ bũrũri. Mũirĩtu wake wa irigithathi rĩ, Wanjirũ niwe warĩ irigithathi rĩa Gĩkũyũ. Okire mũirĩtu mũirũ. Ũirũ ũcio nĩguo watũmire aheo rĩtwa rĩa Wanjirũ. Ũyũ arĩwe wagaĩirwo irigithathi nĩ Gĩkũyũ na njĩra ya kũheo kĩgongona. Wanjirũ nĩ wakĩrĩ irigithathi rĩ, na Gĩkũyũ akĩrĩ o mũndũ wa kĩgongona rĩ arathimĩire Wanjirũ. Igongona rĩothe rĩgũtongorio rĩ, o harĩ ingĩkorwo rĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ, nĩ nginya Mũnjirũ angĩkorwo arĩ ho. Namo mawega mao rĩ, kũngĩonekire ũndũ thĩinĩ wa bũrũri nĩwe wategemeagĩrwo nĩ rũrĩrĩ agathi kũrio rĩu tũkinyĩtie ũhoro ha. Nĩ marĩ itonga cia indo cia mahiũ, ona ng'ũndũ nĩ marĩ. Nĩo maheanaga ngũnga nĩgetha wendwo nĩ tũirĩtu. Ndarenda mũthuri ahatĩrĩrio na ndarenda aciari ake mahatĩrĩrio. Anjirũ matingĩcukĩrwo, nĩ marĩ kĩo mũno na ningĩ no athondeki, tondũ rĩrĩa gũkuona kwagĩaga ngigĩ-rĩ, Anjirũ nĩo metaga ndamathia. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ na kĩheri kĩa marĩa akoragwo agĩcukĩrwo. Anjirũ nĩ mahũnie marakara, nĩ ũndũ rĩrĩa arakara Mũnjirũ-rĩ, ona no atiganĩrie kĩũndũ. Meragwo atĩrĩrĩ kĩbũrũri, Mũnjirũ nĩ ateanĩirie maũndũ nĩ ũndũ wa marakara. Anjirũ meragwo atĩrĩ marĩ ũndũ na kaũndũ, nĩ marĩ na mĩthaiga ona ũrogi no marĩ. Na mĩthaiga ĩmwe-rĩ nĩ mĩthaiga ya kweheria. Ndauga nĩ marĩ ũiru, mangĩona kaũndũ ka mũndũ-rĩ, aingĩ ao-rĩ nĩ makweherie no ti makweherie makwĩre wehere, nĩ wehere. Ũguo arĩ kuga ti arũngĩrĩru ũguo mũno maũndũ-inĩ. Mũnjirũ eragwo atĩrĩ nĩ akoragwo na nyanja yarĩ na rũgoci, na nyanja ĩyo yarĩ na rũgoci-rĩ nĩyo ekagĩra kĩ mĩthaiga yake. Atumia ao gũkĩrĩkana ti eroreria mbara o atĩ ũngĩcũnĩria athuri ao no to morotete. Nĩ matirĩ thĩna makĩneana, nĩ atugi nĩ aneani. Atumia a Anjirũ-rĩ nĩ njamba cia kũrĩma, ona akorwo nao-rĩ ti andũ a kuga matihoro wa mbu. Mũtumia wa Mũnjirũ ndetĩkĩrĩte mũrũme wake ahũrwo eroreire, nĩ ingagĩra mbara-inĩ. Wathani wao ũgĩkirirwo nganja kumana na marakara. Ũthamaki wao nĩ woraga rĩmwe na rĩmwe, tondũ rĩngĩ nĩ gwakinyaga akaga kũrũmĩra kĩhoto agatũmĩra ũcamba wake. Na wenda gũitwo nĩ kanyama cindana na Anjirũ. Mũkĩrĩa nyama-rĩ aroraga kanua gaku, ndaroraga thani. Na angĩona tũrahanyũkia macini ya kanua gaku na ihenya tũkũmũkĩria nyama-rĩ agakinya rũhiũ, ũgaitwo nĩ nyama nĩgetha hũne. Na gwakinya nĩ kĩrĩra, Anjirũ nĩ mahũnie kĩrĩra na nĩ maheanaga, no nĩ ũndũ wa ũiru-rĩ gwĩkũme mataingagĩra wega. Na tondũ kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ, ona harĩ Anjirũ ũhoro no ta ũcio. Mũkũrũ gaya wonie mũruna mũgaĩre. Kwoguo mũndũ ũrĩa nĩwe mũkũrũ na ithuothe tũti ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka wa mũthemba ũrĩkũ hatarĩ Mũnjirũ. Na ũguo nĩguo mũhĩrĩga wa Anjirũ wakĩonekire, na ũtarakĩũĩ nĩ wakĩmenya ũmũthĩ. Ingĩmeta na rĩtwa rĩngĩ atirĩrĩri bũrũri. Kiumia gĩũkĩte karĩ kĩnioro gaka tũthiĩ na mbere na gũkĩmenya cia airĩtu a Gĩkũyũ na Mũmbi.
tukimreka mwiretu wa Keri na muhirika wa Keri. Hadu ni Hakameme TV, Jitagwo Maina, Kihumo.